O muthenya gwakĩa, anake aya makoragwo mihango-ini ya gutahira aikari a Kiambaa maai kuria matahaga kuma ithima-ini cia andu kiumbe na kwenderia aikari angi aria matakoragwo na maai kwao mucii. Mutungi umwe twendagia kuringana na customer na kana distance. Nigukora ringi ni ukwambatia maai na guku iguru na guku gwa gitunyu na guku turihagia mutungi 30 kana 40 kana 50. Thina uyu ukoretwo kuo kwa ihinda ria miaka mingi, undu uria aikari marauga no uthire wona thirikari ya kaunti yetekera kunyitanira na thirikari nene niguo makirwo demu nene iria ingihota kuhe aikari othe a gicigo giki maai. Makienjete maai guku matuka kiguraga. We can't help it. We must survive. Ne mahinda manene matukoretwo na thina wa maai. Tondu rwaka damu yako thina wa maai guku Kiambaa gwitu maai matigatoka kuya thina. Thengia ya gukorwo itura riri rikurite na gwakwo nyumba cina riri, kambuni ya maai ya Karuri ndingihota kunyotora aikari othe na maai, na demu iria iri ho riu igakorwo na maai manyinyi, uguo aikari magakorwo makiheo maai na matina, undu uria ucungagirira aingi ao kwaga maai ma kuigana. Tigaru bure iracokire ira mbura nene iracokia maai, so kou riu maai tuigiwa ni kuru muno tondu twina maai ma kanjo na twina maai ma demu. No twende demu iyo kanjo ithengie bombo iyo yao nene uguo tondu iranyua maai maitu ikanina. Ni thina uria umagumire kwa ihinda na gucungirira angi nao guthondeka mbeca na biashara nene ya kwendia maai maria kuringana na ataramu undu umwe na aria mamaguraga ni mendagiria aikari maai maya thogora uri iguru makiria. Ngia ya aikari aria makoragwo meyenjeire maai mao kwao na kwenderia aikari aria angi, ino ikatu noyo damu iria ikoragwo irigireirwo gukorwo ikihe maai aikari makiria ma 100,000 aria maikaraga gicigo-ini giki kia ubunge gia Kiambaa. Handu-ini ha Inooro TV kuma gicigo-ini kia ubunge gia Kiambaa kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Ciao wa Kariuki.